ciongo ciothe ciumaga huho muri thayo ni njitagwo Michael Jega tugiteithania hoine wa umuthi na Liz Wangari niwe mumemerekia witu na njira ya cieko tukianjiriria hoine uyu ni ati ni kweyumiritie njatuka gatagati ka Kanjo ya magavana ni minister wa kigina bururine thutha wa Kanjo ino kuga ndiamukirite kigina kiria kigayagirwo county kwa ihinda ria mieri eri na maga kwamukira mbeca icio mweri ukite ni mekurugamia mihango yothe ya county ni wagi wa mbeca no minister wa kigina John Mbadi augite thirikari ndiri na thire ona wa kingotore wa thirikari cia county na ni irikitie kumariha mbeca ciothe cia mwaka uyu nginyagia mweri muhituku. Jega wa Wambui yo natuhingurira mohoro maitu ma Inoro thaa imwe na riboti yo. Kurigana na Kanjo ya thirikari cia county marorete kuigamira thi ni wagi wa mbeca amu thirikari ndirekereirie kigina kiria kigayagirwo thirikari cia county kwa ihinda ria mieri eri. The National Treasury, even on the basis of these arrangements, is yet to disburse 63.6 billion for October and November 2024 allocations. However, by December 2024, the 50% will have been exhausted, which means county governments will not receive any disbursements from January 2025. Mirongo itatu na imwe tutigakorwo tukiamukira mbeca ingi na koguo no kuga counties no irugamire na tukinye gukihinga counties na turekereria aruti aitũ wĩra magithi make. Kiheana mwena-inĩ wake minister wa kigina John Mbadi augite thirikari ndiri na thire o wothe wa thirikari cia county na gutiri mbeca cia mweri o wothe ruhonge ruru rutarekereirie uria kwagiriire. We released allocation for September last week, 14th of November 2024, 32.76 billion. So that is for the month of September. That leaves you only with the month of October, and now we are starting November. We have started November. So the only arrears should have been the month of October. But listen to this. Today, 18th of November, we have released, National Treasury has released 30,833 million for the month of October. So this afternoon, as I speak here, we have no arrears for the counties. We have transferred all the money that we should have given to the counties in full. Thutha wa miaho ino iri kuheana rugano ngurani ciigie mbeca cia county kiuria ni hihi no uraria ma amu miaho yothe ina murugamo wao. Kanjo ya magavana yugite wona maga kwamukira mbeca icio mbere ya mweri ukite gutire nganja no mirome kuiga thi amu thefo cia kuiga mbeca itire onake guku makiuria senate na bunge nene itwithanie mwatuko uria wiyumiritie hoka ni mbeca iria county ciagirirwo kugairwo gutire watho witikiretie mbeca iria ciahitukirio ni senate inyihio bilioni 400 gaturumo 1.17 undu wa keri Ngiribotera Inoro TV njitagwo Jenga Wambui. Tugithina mbere ngwataniro ya mawakiri atumia hamwe na gikundi kiria gitetagira ihoto cia arwaru a murimu wa thirikari ithingate uhoro wa cia arwaru kana ikorwo igithingata uhoro wa arwaru aria marateta iguru ria mutaratara mweru wa marihi ma thibitari wa Ashiv marutete mutaratara uyu mahitia makiuga ni urahinyiriria arwaru kuona nduri na mutaratara mwagiriru wa uria motungata mabatie kurugamirirwo makiria hari arwaru a murimu wa HIV. Duta wa Buthia eno horocio makiria. Atongoria aya mugite muingi nduri urataukwo wega uria mutaratara uyu uraruta wira riu makienda thirikari thomithie muingi maundu megie mutaratara na kwarira rurenda rwa kuria muingi urirekagiriria mawoni mao emwe kwa emwe iguru wa mubango uyu. Public sensitization campaigns targeting healthcare professionals, facilities and the public are critical for restoring trust and transparency. Oho, ni maroria thirikari itaririo ria mutaratara wa marihi ma thibitari wathamire kuma NHIF nginyagia SHA na oho itangikire mathina mothe maria maumanire no cenjio uyu
makiuga gutiari na wihariria mukinyaniru mutaratara uyu kiambia kurutithio wira. The rollout of SHIF has been plagued by confusion, lack of public awareness, and inadequate health system preparedness. Maya makihanika naguo muingi no uronania kwaga kuiganira na mubango uyu, na kaunti-ini ya Naikuru aikari marauga mubango uyu uri na kihengesha na kuna ati nduramaguna. Tagawira wa gibarua kia 200 kana 300 gwakwa gukario ngariha nyumba ngirwo ndiririhaga ciringi 3,400 ngarigwo atiriri Mr President ni uratwira ati nyamo ni rateithia mundu wa thi ngarigwo kahena mundu wa thi zaidi yakwa okondo ahotekeka tucokie leader mama na NHIF iyo niyo yatuteithagia. Minister wa ugima wa mwiri Debra Barasa neteteire mubango uyu akiuga ni wanjitie kuyukio na njira njega. Akiaria ari kaunti-ini ya Githumo, Barasa oritie muingi uthie na mbere na kwiyandikithia na mutaratara uyu, akiuga thirikari no irathie na mbere na kuugacirithia. We went to see the various departments and the various units, and we started with the radiotherapy unit, where we observed that 8 out of 10 patients were actually registered under SHA with varying contributions from less than 300 shillings. Handu-ini ha Inooro TV, Jitagwo Nduta wa Buthia. Kanitha cia ACK na PCA ni ciumiritie kunyita mbaru ngwataniro ya athikavu a kanitha wa Catholic aria meriga gukirira thirikari ni undu wa kwaga gukorwo magithikiriria a Kenya, undu uria ukoretwo ugicungiriria muingi guthie na mbere na kugumirwo ni moritu. Ndomereri iria irekereirio ni muthikavu munene wa ACK Jackson Ole Sapit na Mutahi Thego wa PCA maugite athikavu a kanitha wa Catholic ni maririe uhoro wa mawegie mathina maria magumeire bururi kuria wongerereki kana wongereire ati atongoria no muhaka maikuruke ngathi ya thi maume kuria ngathi ya iguru meigite niguo mahote gukorwo making'ethanira na mathina maria maragumira muingi. Kate Muthoni no inohoro cio makiria. Thikoni ni tuthutha wa thikafu wa kanitha wa Catholic kurekereria ndumiriri ya gutetia thirikari, riu kanitha wa ACK ni weyumiritie kunyita mbaru miario ino ukiuga thirikari ni remereirwo gutwarithia bururi na mbere na njira iria yagiriire. Muthikafu munene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit augite mubango mweru wa marihi ma university nduraruta wira uria kwagiriire, na oho thina wa gucirithirio gwa kigina kia ma university ni urahotomia githomo, kuria oho augite na mubango mweru wa marihi ma thibitari wa SHA nduraruta wira undu uria urahinyiriria Akenya na makiria. Sapit no amurikite thirikari ni undu wa riboti cia andu kunyitwo migwate, kuria amwe ao makoretwo makiuragwo guku na wangi magatura macaragio, undu uria utigite family nyingi na kigiriko, kuria nao Akenya amwe makoretwo makihamurithio kuma mecini yao kia hinya ona matakuheo gwa guthamira. Ona kanitha wa PCA kwitukira muthikafu munene Thegu Mutahi ni ukirire thirikari ukiuga muingi nduratwarithio na mbere uria kwagiriire, kuona andu mathiete na mbere kugumirwo ona thengia wa magoti maiguru maria marariha. We are going in the wrong direction. We are talking to the president, that is the executive, we are talking to parliament. You are not addressing issues of Wanjiko. The Mama Mboga you talked about, the boda guy you talked about is very restless. He's very unhappy with the style of things, the way you are doing things. Atongoria a makanitha matiganite no mathiete na mbere kuinyiriria bata wa atongoria kuaruruka kuma ngathi-ini ya iguru iria makoretwo meigite na mathikiriria mugambo wa muingi niguo bururi uhote guthie na mbere. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Lakini tuthie ciigie githomo kuria mugomo wa arutani a university guothe bururi-ini rungu rwa ngwataniro ya UASU ukiingira kiumia gia kana kiumia giki arutani a university ya Nairobi ni matavanitie mirurungano muciini wa Nairobi makienda thirikari ihingie ngirimiti iria maiganeire ya kuongerera misara. Arutani aya matwarite mateta mao wabici-ini cia ministry ya githomo ya kigina na bunge-ini makiuga thirikari niyo iratuma arutwo makorwo makiherithika ni kwaga kuhingia uiguithanirio uria mekiraniire kirore. Ken Macharia no ina riboti o makiria.
Mugomo wa arimũ a university nĩ wĩingĩrĩte kiumia gĩa kana rĩu, kũrĩa arimũ aya mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria matigũkorwo magĩcoka irathi nginyagia maiguithanie na thirikari, makĩenda mũmandĩki akinyanĩrie wĩiguithanio wa ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire. We are asking the government to honor what we have already agreed on. None of the items have been implemented and we are very disappointed lot. So we are asking the government honor the return to work formula. Mwambĩrĩrio wa kiumia arimũ a university wa Nairobi matafanĩtie mũrũrũngano kuma thukuru-inĩ ũyũ nginyagia ciikaro-inĩ cia mbunge, ofici cia ministry ya kĩgĩna na kũrĩkĩrĩria ministry-inĩ ya gĩthomo gũtwara mateta mao, mũikarĩri gĩtĩ wao akiuga no nginyagia kĩhoto kĩao kĩiguĩke. We kindly urge the government to respect the terms and the provisions of the return to work formula that we signed on 26th of September 2024. Arimũ aya maugĩte thirikari nĩyo yeheririe metha-inĩ ya mĩario, na ũguo makauga nĩ nginyagia mũgomo ũthiĩ na mbere kuona mabataro mao matirũmbũyĩtio gũkinyanĩria rĩu. So I want members of the public to bear with us. We are just starting the 4th week. We are still remaining with 8 more months to come. Mamwe ma marĩa marenda thirikari ĩhinge nĩ nyongerera ya mĩcara ĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 4 nginyagia 10 harĩ 100, kĩrĩa nĩ mũigana wa ciringi bilioni 9, kũrũmbũiya ũrigitani wa arutani hamwe na kwandĩkwo wĩra kwa arutani angĩ. The return to work formula is very clear. It is 10%, 7% and 4%. Totaling to 9.7 billion. Ni mũrũrũngano ũhanĩkĩire gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, arutani aya a university makiuga matikũiga mĩro yao thĩ nginya rĩrĩa thirikari ĩrĩigua makaya mao ma nyongerera ya mĩcara. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ken Macharia. Gatho nyingĩ mũno Ken Macharia. Tũgĩthiĩ na mbere, aikari a itũũra rĩa Ithengũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ kaunti-inĩ maraikara na hahũ ya mũndũrũme ũrĩa marauga arakorwo agĩthiũrũrũka agĩtharĩkagĩra andũ na banga. Kũratuĩka atĩ kũringana na komanda wa borithi Nyĩrĩ gatagatĩ Samuel Mũrĩithi, mwanake ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 27 arambĩrĩirie gũkorwo agĩtharĩkĩra kamwana gokũrũ wa mĩaka 12 na thutha ũcio kũguraria arũme 3 kũrĩa ũmwe wao ararigitwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyĩrĩ. Kamau Mwangi ena riboti makĩria. Nĩguo atumia icagi-inĩ cia Kambwe na Karurumo mwena wa Ithengũri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ matinda methaĩte kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya hwaĩ wa ira, kũrĩa mwanake ũmwe aratharĩkĩire kamwana ka mĩaka 12 na gũcoka gũtharĩkĩra arũme angĩ 3 na banga. Edward Maina nĩ ũmwe wa arĩa matigĩtwo na nguraro cia tharĩkĩra ya Samuel Mũrĩithi, na arauga igeria rĩake rĩa kwĩhonokia rĩmũtigĩte atekũhota kũruta wĩra thutha wa gũtemwo guoko na kũgũrũ. Mũndũ ũcio twahĩtanaga nake gũkũ nĩ neighbor, ndacemania nake akĩhũra mwana wa gũkũ. Tũgĩthiĩ gũteithũra niĩ twacemania nake na gũkũ akĩũra okĩte ihenya, ndĩragwa arakorwo nĩ akinya ngĩthi gũkĩra na wanyitire banga na rĩarĩ na mũtĩ, arangũtha na banga ndĩraũnyita ndĩraũkomera, arangũtha na mũtĩ naguo ndĩngĩthi kũũnyita ndĩrokĩrĩria banga, aroya rũhiũ agĩthi kũndema kĩongo, nĩrĩo ndĩregitire na guoko aratema guoko. Rũhiũ rũrahĩtire ndĩragitirwo nĩ mũthee tondũ ndakĩgwa ũrĩa tũrarĩ ihenya-inĩ mararĩ mbere yakwa, rĩrĩa maronire nĩ ndakĩgwa maracoka thutha. Rĩu rũhiũ rũrarohete araringire mũthee wakwa kĩande haha aramũtihia. Itũra rĩrĩ itũ rĩa Kambwe netamanĩte na rĩngĩ rĩa Karurumo, na rĩu ndagĩka ya mũico rĩrĩa arathire no kũra arorire, na ndagĩka ĩno tũtiramenya kũrĩa arĩ, na kwa ihinda rĩrĩ twĩna guoya tondũ na ona hahu tondũ tũtiramenya kũrĩa arĩ na hwaĩ-inĩ kũrĩa ariumĩrĩra. Nĩ gĩko gĩtigĩte aikari a matũũra maya na hahũ kuona ciana ciatinda irehingĩre mĩciĩ thutha wa mwanake ũcio kũrĩra ithaka-inĩ, na ona thengia wa borithi gũkorwo magĩtabania mĩriũngo mũthenya mũgima ndarĩ araikio ngono. Ũguo nĩkĩo tũrahoya thirikari itũ ĩthiĩ na mbere
na yumire ona tumione igitwethithia mwanaki ũũ ni tondu twina kimako ona tutikwie tuli komako tondu tuli gikoma twaigua nioneka riu nginya ciana citu tucigire nyumba ona ngwiciria ngimire twari guti mwana ungiona na ni turakiuria thirikari ifuate muriithi tondu angikorwo muriithi ari nja tutire na thayu tondu ni aracokire aragera ngero nyingi muno ona twi thibitari no kurarehirwo andu angi atemete na angi matana gikinya uguo no turie thirikari itunyitire muriithi tugie na thayu guku Ithenguri. OCPD wa Nyeri ya gatagati Wilfred Mogere uria wikirite mukodi uhoro uyu arauga uthuthuria bara nginyo ni wambikitwo gwethana na muriithi. Hadi saisi achaweza kuonekana, atui kama alitoka baadaye na kuweza kupotea kuingia sehemu zingine. Bado polisi wanafuatilia ili waweze kupatikana, aweze kuchukuliwa hatua. Aikari aya aria marayoirwo ni matuko ya marekinyirie kwa mwikuirwo mucii na gucina nyumba yake na indo ciake ciothe. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ithenguri kaunti-ini ya Nyeri, Njita Kamau wa Mwangi. Urathie na mbere na kwamukira mohoro ma Inooro hwaini tuikirie coke kaina gatari kunene. Oregini ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ. Maabithaa a magoti ni moritio kumurikaga na njira ya naihenya macira mothe maria marakuruhana na ciana guku bururi-ini niguo gutigirira ihoto ciao ni ciakinyanira hatari gwetererio. Mucirithania Martha Koome niwe wikitie ritana riri akihumba riri igongona ria gukungwira ihoto cia ciana thiini wa thi ria mwaka wa 35 ria ritabaneirio wobici-ini cia ruhonge rwa kimabũrũri rwa gutetera ciana UNICEF guku bururi-ini. Gicimo Joseph ari na riboti o makiria. Muingi ni uritio kunyitanira na maabithaa a ruhonge rwa magoti guku bururi-ini na niguo gutigirira ihoto cia ciana ni ciakinyanirio na njira iria igwete. Cirithania munene Martha Koome niwe wikitie ritana riri na akiaria hingo ya muthi wa kuruirira ihoto cia ciana kugwiri uria wambiriirio miaka 35 mihituku augite kuri na kibarua kinene ya gutigirira ati ciana ni ciamukira kihoto kia naihenya. I commit that we will work towards promoting, protecting and fulfilling the rights of children as mandated by the CRC, the Constitution and the Children Act 2022. Koome ugite mutaratara wa watho wa mwaka wa 2022 ni itacokia rinene ria gutigirira mugambo wa ciana ni waiguika na mabataro mao magakinyanira na njira iria yagiriire. It's a milestone in marking the often challenging yet fulfilling journey of promoting and protecting children's rights since we adopted the UN Convention on the Rights of the Child. Naruo ruhonge rwa kuhuranira ihoto cia ciana thiini wa the UNICEF kuhitukira murugamiriri wa ruo guku bururi-ini maugite ona akorwo kuri na makinya matacukitio kuri na wira munene uri mbere wa gutigirira macira mothe ma ciana ni maritwithanagio na ihenya niguo kugitira ihoto ciao. The children did present a charter to the Council of Governors asking the government to meet some of its objectives. So this is all about children's ask, and children's are requesting government to ensure that they safeguard and protect the social sector budgetary allocation that would really help to operationalize the CRC. Igongona riri ritabaneirio cikaro-ini cia UNICEF guku bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV, Njitagwo Gicimo Joseph. Kurokire gahiha bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga thutha wa ikundi igiri cia MCAs kung'ethanira magitavania ugaruruku wa utongoria wa bunge. MCAs amwe makihamurithia mutongoria wa aria aingi Muriithi Kivinga naguo mwahu uria ungi ugikindira MCA wa Kiinek Geoffrey Murimi. Mugunda kana ndugamano ino igucungiriirie mihango ya bunge no gukorwo igitharara ikundi cieri iking'ethanira o mwena ukiuga ati niguo wina namba ya gutavania kana gukindira ugaruruku uyu. Buni wa thuku auma kuo na ni aratariria. Bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga kuria gutumukite ngahia gatagati-ini ka MCA kaunti-ini ino kurumirira ugaruruku wa utongoria na uria utafanitio utongoria-ini wa bunge ndagika nini kuma cikaro cianjia kiroko kia Jumatatu. MCA amwe makihagura uria ukoretwo ari mutongoria wa ringi Muriithi Kivinga na gukindira Geoffrey Murimi wa Daudi ta mutongoria mweru wa ringi bunge-ini ino. Twacokanirira na members aria tuthuritwo namo na angi nominated turona ni twagirirwo kugia na ugaruruku
na ugaruruku ucio muthi ni tugarurire na twekira Geoffrey Muremi Gakuru. Juge kira giatuma twike uguo ni kuona maundu maria turenda Wanjiku ekiro matirakinya na tondu majority leader ni wonyitithanagia assembly na executive turona undu tukuina muno miaka iri na andu othe marona ni wega meherie nigetha tuone kana ugaruruku ni uguoneka. Na mogaruruku ma magathararia bunge no igitongorio ni munini wa speaker bunge-ini no ya Kirinyaga Njina Roja Mumo njatukano igiri ikagia iguru mwaho kirugama na murugamo waguo. Aria mahamurithetie gibinga makiuga ati ndakoretwo na wigirireku wa kunyitithania MCA na akoretwo akigania atongoria na nikio makindirite MCA wa Kiine Geoffrey Muremi na uria ukoretwo ari muikariri giti wa kamiti ya kigina bunge-ini ino. Enda kuga very categorically governor agie message ino ati tutena thina nake ona banini no ndagatise ona banini kwiba kandoro na njamba eno ituraga emusambagithia ona matangithi nake ruraya ta andu toy tondu he cannot even be able to represent this assembly. Ndagikeno andu aria matarateithiriria aruti mawira matarateithiriria governor na MCA kuruta wira ni tukite tunafagia. No mwena wa kibinga naguo kiuga ati gutire kundu uguthie kuona ati mitaratara ya kumuruta ndina twarithio na njira iria yagereirwo guku magikomithia runao ni kwagarara wendi wa bunge. Matoraga mekawa-ini mane mwana kuruta wira kwa ground kaya kibinga kuthi kumarutira wira kwao mundu amenya ni ari inokare kaya kibinga aratobe inoke mtu akose kufanya kazi ya kwake aenda nyumbani. Na nione ndatuire tua ta mutumia ora wiki muthure Kirinyaga mbara teno ndikametekeria mbunge eno mbara teno ndikametekeria Kirinyaga to ni ndirenda andu maitu magunike na Kirinyaga kimenya mona mundu urambiriria mbara Kirinyaga ti murata wao ni thu yao. Maugite ati ni marekuira guoko kungi bunge-ini ino kuria kurakorwo gugitwarithia mihango ino ya kumunya atongoria moituru-ini ciao. Ndingi expect rinda wa mbunge kurukorwo kwina mbara na ni kwaumirira maundu nowe obisi serious na ndangiuka kugirania na niwe tungirita ithe witu kioguo tukona atiriri uyu ni kindu plant na ni twauma aba tutirarikiriria uguo no nginya tuthi na mbere kuona ni atia mutaratara wa kuga ni marangora majority leader ni fake ni signature marafekire na twina andu ana already mandikite marwa cia kuga signature ciao ni fake ni kama marafekirwo signatures nigetha gutwike ati ni masainite. Ni undu uria utumite mihango ya bunge kurugama na kuria nditimurano ino itanyitwo guthie na mbere nginyagia kihonia kioneke o mwena ukihanda. Thutha wa nditimurano iria yumiritie bunge-ini ya kaunti-ini ya Kirinyaga magithie na mbere na gwetha utongoria mweru riu giagweterera ni kuona uria wira ukorwo ugitwarithio na mbere. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Tugithie na mbere muingi ni uhetwo ihinda ria kuheana mawoni maguo uria kuria thiini wa mendekithia meru ma ungania wa magoti baria mendekithitio ni ministry ya kigina. Mihango ya ungania wa mawoni uraterevwo ni kamiti ya mubunge kana ya bunge na ni ya kigina na ni mivango iria itongoretio ni mubunge wa Moro Kuria Kimani. Mirurungano ya andu ethi arikaria Gen Z mweri wa gatatatu mwaka uyu ya gutetia mendekithia mawatho wa kigina ma mwaka wa 2024 ni yatumire President Ruto ateanirie mendekithia macio atamekirite kirore niguo matuike watho. Uhoro ucio ni watumire ungania wa magoti ukundere na gikiro kinene na ona thirikari cia kaunti ikirengwo igai riacio kuma ciringi bilioni 400 nginya bilioni 380. Riu ruhonge rwa kigina ni ruthondekete mendekithia meru maungania wa magoti ona gutuika mamwe mamo mari watho-ini wa kigina uria waikirio nja ni President Ruto. Thiini wa mendekithia maya meru kambuni cia nanja iria ihuraga biacara guku bururi-ini ni iririhaga igoti gicunjĩ gĩa 6% riria riuikaine ta significant economic present tax. Biacara iria ihuragwo nenda-ini ari hamwe no urugi na gutwarira mundu irio, taxi cia nenda-ini irihio igoti, tigiti cia ndege iria cioyagwo kuhitukira agent irihio igoti ria VAT ria gicunjĩ gĩa 16% na uguo ni kuga tigiti cia ndege ciaya kugia goro, marihi ma kuingira nyanjara-ini cia nyamu marihio igoti ria VAT ria gicunjĩ gĩa 16%, kambuni iria ihuraga biacara cia gutwara andu nyanjara-ini cia nyamu onacio irihio igoti ria VAT ria gicunjĩ gĩa 16%. Kambuni ici cia gutwara andu nyanjara-ini na marihi ma kuingira nyanjara-ini hau kabere matirari na magoti. Ona kuhana oro uguo aria mandikitwo mawira marengagwo igoti ria PI maya gukorwo na uhuruko tondu kuri na riendekithia ria kurenga igoti ria PI
thutha wa marihi ma SHIF, NSSF na mbeca cia waki wa nyumba kurengwo. Uguo ni kuga igoti ria PI ni rikunyihana gicunje kinini. Mamwe ma magoti maria mari watho-ini wa kigina wa mwaka uyu ni macokete, ta igoti ria gicunje kia 20% ria excise duty kuri motungata ma thimu na internet, igoti ria gicunje gia 15 ria excise duty kuri mithako ya karata, igoti ria kui wa reri riuma gicunje kia 1.5% nginya gicunje kia 2.5%. Thirikari itanyite kugania ciringi bilioni 178 kuhitukira mendekithia maya. Mihango ya ugania wa mawoni yajirie kaunti-ini cia Isiolo na Bungoma, thutha ucio ni gucokethia kaunti-ini cia Mombasa na Siaya, ithiete Taita Taveta na Kericho mbere yetirihitwo kaunti-ini ya Nairobi. Tungetaka sana kulipa ushuru na tunapenda sana kulipa ushuru, lakini ni uchungu sana wakati nimelipa kodi lakini pale hospitali hakuna dawa. Inauma sana. Leo tunaletewa hapa tuweze kupitisha hii bili, lakini wakati itakuwa ikifanya kazi hatutajulishwa vile inafanya kazi. Ni mari uhoro wa kwaga witikio kana kwaga confidence na no ria mbeca ciuthikaga na kuone marauga ati no mende ougo moka kurio maoni mao riria sheria ciracenjio macoke guka kuonio uria mbeca icio ciarogotirwo uria cikuruta wira na ni mauga bado thibitarĩ ciao itire na dawa. Thutha wa muingi kuheana maoni maguo, nderetio igathie mbunge-ini ya bururi kuria ikarĩrĩrio, na thutha ucio ambunge maikie kura ya kuhitukia mendekithia macio ma watho kana kumateaneria. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mucoki. Mugithi wa sambaza furaha hii Krisi na kabuni ya Safaricom watinda ugituikania matura matiganite ma county ya Murang'a kuria ahuthiri a motungata ma Safaricom magutugagwo na iheo kiheri. Riri ni icera ria Safaricom rikiingira kiumia gia keri rikihungura county cia Murang'a, Nyeri, Meru na Embu. Kabuni ya Royal Media Services ni nyitanire na kabuni ya Safaricom wago-ini uyu. Kabuni cicieri kugwira miaka 24 ya utungata wikuranire. Mwandiki witu Mwangi wa Maina atinda agituikania ng'ongo na enohoro uyu. Tumia M-Pesa throughout Mount Kenya region, you will be getting your money back, 20 shillings money back for every transaction, randomly throughout the week, just to make sure that we continue appreciating our customers. Over and above that, we have data offers, 1 GB for 20 shillings valid for 1 hour. We have 20 shillings, 100 minutes for voice, that is valid for 3 hours. Maingi ni turi heana mburi kundu guku, ni turi heana nguku kundu guku, na thimu nona ni ciambiriria na ya time turathi tugikanagiria tukiheaga ni gikeno githeri guku na ithu twita Inooro FM tunyitanira na Safaricom turaigua o gukena tondu tukite kunyitanira na athikiriria aitu na eroreri a Inooro TV. Iheo nyingi, kwina nguku, kwina mburi, kwina thimu, kwina airtime na kwina iheo nyingi nginya t-shirt, kofia na kadhalika. Iheo ni nyingi no gutabia no Mount Kenya yothe. Njĩtagwo Lydia Njoki Njuguna, nyumĩte itura ria Maragwa mwena wa Murang'a County. Nĩ ndakena kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ kwĩhotanĩra thimũ na kumaga thimũ-inĩ ta gaka kaheo tachi Safaricom irora thimũ. Niĩ nĩ ndamũkĩra mbũri ũmũthĩ na ndakena mũno nĩ ũndũ wa Safaricom ni undu wa kunduga na mburi umuthi. Ndacokia ngatho muno ni undu wa kuheo gicogo giki na mutu na maguta na ni ndamenya thiguku yakwa iguria wega. Wangi wa Maina ne ukorwo giturehera uhoro ucio na kini ciahanda thaitha tutuikirie coke kaida telekonene. Ekano tuigire iharo-ini kuria timu ya Desert Scorpion neo ahotani abeteka cia muvira wa maguru cia gicigo kia Obunge gia Subukia kaunti-ini ya Naikuru iria itirihirwo ira thutha wa gukorwo makihota timu ya Nice FC na bao imwe kwa noti hari ngucanio ya final. Mwandiki witu Joel Kimani niwe wina horo cio makiria. Namba ya tatumbisha
nĩ mwago ũrĩa ũrarĩ kĩharo-inĩ kĩa Waseges gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Subukia mbĩtĩka-inĩ cia mũbira wa magũrũ cia arũme iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Timu ya Desert Scorpions irainũkire ũhotani ũyũ thutha wa kũhota timu ya Nice FC na bao ya 1-0 harĩ ngucanio ya final ĩrĩa ĩrathakirwo hwaĩ-inĩ wa ira itũra-inĩ rĩa Simboyon. Mũthĩ twahota gũthaka mũbira tukinyire final, hau nĩ mwathani. Kĩndũ kĩngĩ ngwenda kuga, iheo nĩ tuona maingĩ nĩ mũndũ wa ma, timu yakwa ĩ haha, no nginya tũkũrũa tũthiĩ na mbere. Harĩ ngucanio ingĩ iria irathakirwo ira, timu ya Ol Simba ĩrarĩkirie ĩrĩ namba 3 thutha wa kũhota Dallas FC harĩ ngucanio ya gwetha mũhotani wa namba 3 na 4. Nĩtũrakena mũno nĩ ũndũ wa honorable maingĩ, nĩ ũndũ wa gũtũrehera ligi ĩyo. Nĩtũrakena mũno nĩ ũndũ wa ningĩ ithuĩ kama ta youth gũkorwo tũgĩparticipate games ta icio. Mũtabania wa mbĩtĩka ici rĩu akiuga nditimũrano cia airĩtu ikirie kũhũra cabi ica ikuhĩ itemi-inĩ rĩa kũhe mbeũ njĩthĩ ya airĩtu mweke wa gũkũria taranda ciao mũthako-inĩ ũyũ rĩrĩ thukuru ihingĩtwo. Twarĩkia haha no ndĩrenda kuona kana nĩ ngũthondeka mbĩtĩka ingĩ cia airĩtu tondũ ici nĩ tũkoretwo tũkĩmenja mũno na anake. Ndĩrenda kuona kana nĩ gwetha kaũndũ o Dithemba ĩno ĩtanathira mweri ũyũ ũroka nyone kana nĩ engage airĩtu aitũ nĩgetha onao tũkĩone nĩkĩ mangĩgĩka. Twarĩkia timu ici nĩ ndĩrenda tuone kana nĩ ngũnyita ũkona wa D3 ĩno nĩ Waseges, nĩ gũkoragwo na Thubukia na nĩ gũkoragwo na Kabazi. Ndĩrenda Thubukia nao mahe team tondũ mũthĩ nĩtũgũkorwo twĩna timu igĩrĩ kana timu 3 iria tũkuona cigũka as winners. Ahotani maratugirwo na gĩkombe, mbeca baribari, uniform oro ũndũ ũmwe na mĩbira. Handũ-inĩ ha Inooro TV niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na hau no tũgũkinyĩria mohoro maitũ ma Inooro hwainĩ. Asante sana nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ hwainĩ. Tingĩkiuga ciĩhande thaa 3 nĩ gũcoka o haha na nĩ tũgũkorwo twĩna Mũthoni Ouko. Tũgũkorwo tũkĩrora kĩndũ gĩgwĩtwo kĩgĩna kĩa ciana cia university na mũno makĩria ona mũgomo ũrĩa ũkoretwo wĩkuo. Ũũ nĩ kuga atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ harĩ gĩthomo kĩa ciana cia university. Tũgũkorwo tũkĩgarũra bũrũri ũyũ na ũndũ ũhana atĩa thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Mũthoni Ouko nĩ tũgũkorwo nake tũkĩarĩrĩria icio na ingĩ nyingĩ ciĩhanda thaa 3. Njĩtagwo Michael Jenga, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Tũrĩkĩrie hau tũcemanie ciĩhanda thaa 3.